Ĩĩ, nĩ tũrega kwaria ũhoro wa BRT that never was. Yes, even the red line, I think, was since covered. On Thika Super Highway. That vision is like it's a dead one. Actually, by all angles, it looks like a very non-functional vision. Hiyo tukubali tu ilishindikana. Usioni kuna watu naonaga wakiota moto hapo usiku. Andũ matuire hau residential area. Yes. Rĩu hapo ni kama kulishindikana. Yes. You see, there's a time the government used to operate public transport gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Ĩ, mĩaka mĩthiangu. Yes. The time I think they had stakes in KBS na Nyayo Bus. Ĩ, na Nyayo Bus. It was quite subsidized. Ngwĩciria nayo ĩgĩborwo wega. It became an avenue of looting. Yes. So I think again it went under. The project went down. And they left us at the mercy of private players. I know private players are profit oriented. Ndũngĩma blame tondũ ũrĩa maguta marauma nĩguo mekaga atĩa? No nginya nao makĩ adjust tondũ makĩrĩ o biacara-inĩ. Tondũ matingĩgĩa subsidy because no one is giving them. Onao matihetwo subsidy. That's the thing. So watawapeleka na rieng vile economy iko. Yes. Of course, we have our SGR ĩno ya Mambasa. Ĩ, mũgithi wa Na SGR. nĩ wĩra gũcenjio itĩ. Nĩ macenji, nĩ wĩra gũcenjio. Mara introduce what is it called? The VIP. The premium kĩrĩa. Yes. Ĩno ũraikara ta wĩ ka first class keho. Yes. Na ndĩonete hĩndĩ ũtongoria wa mbunge wĩrĩga gũthiĩ gĩcũa-inĩ na mũgithi na magĩtuĩka very excited. I think most of them had not done the train. No, they haven't. You see, they fly. Nĩ makenire mũno. Magĩthire rĩu na first class ĩyo njerũ. Matongoretio nĩ speaker. Nĩguo. Na first class nĩ ũkena tondũ nĩ ĩrĩ handũ nginya ũngĩhĩnda kanyamu. Ũikare wĩ wima. Yes. O witũ ũthiaga thibindi ĩrĩkũ? SGR. Ito Should be 120 there about. 80 120 hau ũguo. Nĩ ũgeragia tondũ rĩu mabũrũri maya mathiĩte na mbere rĩ, ĩ kũ ta aya matwakĩra reri, ngwĩciria rĩu matwakĩire kaũndũ karĩa kanini kwao. Nĩ witũ wĩtagwo Madaraka. Madaraka Express. Yes. Wao wĩtagwo Shanghai Maglev. Kũu nĩ China. Kana the Shanghai Transrapid Tops. Nĩ ũthongaga. Wao thiaga na kĩ? Witũ auga nĩ 120. Wai, thia witũ nĩ 120 top speed. Yes. Wao nĩ ũtunanĩire maita mana. Ĩĩ. They are about gutha speeds of up to 460 kilometers per hour. 460 kilometers per hour. Yes. Ĩyo nĩ distance ya kuma Mombatha gũka Nairobi taũni na ithaa rĩrĩ rĩmwe. Yes. Actually China rĩ, mũndũ nĩ arutaga wĩra Voi, Mombasa, na ũkaga wĩra every day. Na ũkainũka. Yes, every day. Na mũgithi. Ĩĩ. One nĩ mĩingĩ, ti ũyũ witũ ũmwe atĩ wakũra rũcinĩ nĩ rũciũ. Wana ngari cia macinani. Ĩĩ. Oh, nĩ mĩingĩ and they are 24 hours. Yes. So you want to just to know your time. Ũkamenya he ũkaga thaa ici, he ũkaga thaa ici. Yani every moment he mũgithi ũrathiĩ. Yes. At 460 kilometers per hour. Na ndĩcemanagia, the system is so sophisticated. Ndũkaigua any collision. Atĩ mĩgithi nĩ ĩgũthanire. Yes. Reri icio ciũka ihũranĩte ha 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 460. 460. Actually njiguaga wĩ ceceni-inĩ ĩyo yao rĩ, ũrĩa wa express wahĩtũka rĩ, ona ndũngĩhota kũhũra mbica na thimũ. Nĩ ũrĩa ũteng'erete. No, you miss it. Nĩ hwa. Ta mũguĩ. You see, gũkũ Kenya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ na ngari ĩrathiĩ 460. Ah, sana sasa ndirona. The kind of air speeds we've done, noga rĩu ndege, tondũ ndege nĩ ĩthiaga nginya manana. Ona ĩtĩkaga time take off na landing. Landing. Otherwise kũrĩa ĩkoragwo one ka ĩngĩthiaga like at 15 ka 20. Yes, rĩu kũu nĩ 460. Na Na witũ witũ nĩ wa Gwitũ thakagĩra 100. Wathiĩ ũgakinya 110. Harĩa njogu-inĩ cia Tsavo nĩho ũkinyagĩra 120. Mũtambũrũko-inĩ wa Tsavo. Ĩĩ. Na ndũkoragwo wĩ smooth perfectly gũkompea na wa China. Tondũ wa China nĩndĩronire kairĩtu getagwo Miyang Zhao. Ĩĩ, nĩ kamũ influencer gakoragwo gũkũ karagia gĩthwaĩri nĩ kamũ China. Nĩ araigĩrĩra nginya cai ndirica-inĩ ya mũgithi ũcio wĩ 460. Akaigĩrĩra cai. Na ndũinaine. Okay. It is that smooth. Ĩĩ. Gũkũ aigĩrĩra. Kwanja ũrĩa wĩtagwo lunatic rĩ. Ũrĩa wa tene. Ũyũ ũkuaga kuma Nairobi nginya Kahũa, nginya Ruiru. Andũ arĩa makandĩra ũiguaga ta wahũkana bara inya. Kaba, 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 kaba. Kaba, kaba, kaba. Kũrĩa metagwo the Asian Giants. No, even their commuter trains are smooth. Ona gũtirĩ ngari ĩgĩkorwo ĩ smooth gĩthemba kĩu. No. Na kũrĩa nayo mĩgithi nĩ ĩkuaga andũ aingĩ. Na mũgithi ũcio ũgĩthiĩ ũguo rĩ, at top speed, no ũthiĩ kũu magũrũ tondũ it will never break suddenly. Wait, ũrenda kuua mũgithi wĩ speed ya 400 me mbeca igũrũ rĩ? Nĩ ũkuma Nĩ ũthiĩ. ũgũkĩra gĩtĩ-inĩ. Ũthiĩ ladies kana gents. Na ũcoke. Ndũgũkurumana. Aca, you see, watĩ speed ĩyo, na ndũpika ningĩ hua ta matatũ ciana cigi. Ti ta ngari. Ũpikaga very systematically. It has an electromagnetic system ya ku enhance smoothness. Rĩu ũigua, by the time you even realize that ndũrurumaga, you know it's electric. Electric engines don't produce sound. Yes. Ndio. Nĩ ũthiĩ ũkinye, we wonae harĩa speed wĩ 460. Warora mwena nĩguo ũrona nĩ ũthiĩ. Nĩ ũthiĩte tondũ ndũngĩhota kuona kĩndũ nja wega ũgĩtherie. Na nĩ mwena harĩa hena kĩndũ kĩ hakuhĩ. Tondũ kwĩna wariĩ ndũngĩ notice. We ũrĩragwo tu twĩ 460. Ũkĩona ndagĩka icio mwana wa Jesũ rĩ, twĩ salama. Ndagĩka cigana? Ũkĩhũra thimũ kwaria na mũciĩ ũkerwo twĩ boi. Ũkiuga ũrorerwo tũmĩtĩ wĩrĩga kũhanda rĩrĩa warĩ mũciĩ, kana nĩ tũgwatĩte. Ũkona iria. You see, Tanzania they had an electric one. Wĩia token nĩcio ikĩmateng'eria. Gwa Tanzania nĩ kwambire kũnyitana thitima. Token nĩ yamateng'eririe. Kaba witũ wa ndithũrũ. Kaba witũ wa ndithũrũ ũkinyaga. Wa Tanganyika wa thitima rĩ. Nĩ Uncle Magu athondekete wa thitima. John Joseph Pombe Magufuli. Yes. Nĩgetha matũkĩre. Na nĩ hĩndĩ ciothe ũiguaga makĩnegena TANESCO. TANESCO is their KPLC. Yes. Rĩu nona gũkũ tũrĩ ona challenges ingĩ. Andũ nĩ marahũra thimũ. Samahani mke wangu. Ndafika kuchelewa. Kunani? Gari la moshi lilipata blackout. Tuko manyani. Wamesema transformer ndio iko na shida. Lakini mme wangu wanaambia utachelewa tena leo. Gari la moshi linatumia umeme. TANESCO wamesema tukae hapa tulipo. Mwimia senyi. Na nĩ wora thitima rĩu nĩ mũhingũre mũrango nĩguo mũhihie. Tondũ na AC ndĩreka atĩa? Ndĩraruta. Yes. Mke wangu, nakushukuru sana kwa kuweka sala. Stima zimewahi kurudi. Ziko dimu kidogo inaenda ikishtukiza. Hazijajaza voltage. Ndĩraihũria mwaki. Inaenda ikishtukiza tu. Dereva ameambiwa ikishtukiza anaweka free. Ona gũkũ tũngĩgĩa wa thitima ũtangĩgĩa na system yayo ya generator rĩ, nĩ ũkũmũrũgamia maita maigana ũna. Nĩ ũrĩragwo nĩ mũndũ. Harĩa araririkana mũico mahĩtũkire nĩ mũtitũ wa ndĩ. Yes. No rĩu harĩa arĩ ndangĩkwĩra haca nĩ ha. Nĩ ũrĩonaga pilot waguo auga atĩrĩrĩ, Eh. kuna mtu akona customer care ya Kenya Power, mkipiga mkiwa wengi watachukua. Tanzania iwe alo TANESCO, mimi ni abiria wa gari letu la moshi, hivi tumekwama maeneo ya Morogoro takriban kilomita 90, tuko kwenye giza, hamna lolote, hata hatuonani wenyewe, tunagongana ndani ya gari la moshi. Mtusaidie, manake tukigongana hivi tutaweza kumgonga dereva akasirike ashuke. Uganda maugire no, we use our old school. Acio matikorona rĩu. Acio rĩ. Ĩrĩa yao ũrĩa wa gũtoga. Yes. Matirĩ rĩu. Rĩu wakĩona rĩu ngũrani ya third world na first world. 11 na 46. Tuko mbali kidogo. Hiyo sio kidogo. TANESCO ameweza kufanya lile jambo, mke wangu, utaniwekea chakula zangu kwenye hotipoti, tafika kuchelewa. Na mũrango matikahinge na gacũhĩ. Ii. Watakapo nibwaga mnitumie wale wa Masai wa kunikujia.